Mirori wa Kikuyu Vibes wona uguo mwena ugwirire warorogo ni ndathi handu henyarari no nginya ngatheuka mwena umwe na tuge twina Nyandarua finest twina Queen of Radio twina Nyarari kegwire she is worth a lot of discretion no tondu cigore muri ciaga ri ke korwo ikugeithia mumuiguaga haria na githeko haria introduction yumada iweyo niko wega mundu akaheo kiria afatie yes. How are you? Asante sana. I'm very well, thank you. Ni dia gikinya guku mitambo-ini. Karibu sana Kikuyu Vibes. Ndeta njorua ya kothi. Yo mothe by the njorua ya kothi. Njorua ya kothi. Very well. Akigo mirori mothe tuna njorua ya kothi korwo kuria kameme. Geithia mashabiki ya Kikuyu Vibes. All right, Kikuyu Vibes ni ndamugeithia mwakiria kwa TV Vibes mugoka kameme-ini. Juga maritwa gwicire makono no wega rekio kamaririkanie kende maririkanie jetagwo Muthoni wa Kirumba kana Muthoni baby top kana baby T na ni maraheire mother hen niguo kwenda waga kuga riu no ingeuga mother hen riu ni rio signature riu ni ndireheria baby baby ni rirareire day 20s riu 30s tuthie mother hen yes riu gukiuria kembere been on radio tutarathi maundu magi how many years have been on radio? Oh, wow. Since 2008. Yeah, 2008. Do it to akiriki form 4 thoma certificate ya military. Should be 2008. I was pretty young. Yes. So 2024 minus 2008. Director ne ukorwa gitwira mathafu Muthoni ukorwa the genius. Yes. You know? Yeah. Nikiru kebere ni gukena muno tondu I've been one of your greatest supporter. Thank you so much. Na kure kind of you. Yeah. Kure ntuko tugikenera muno na kitu kebere rigienda mwirori arenda gukorwa akimenya ri after a very long time working na mundu gitwo Kihenjo ri ni mwacokire mukiona na mundu gitwo Gathemba na show has been killing it. Glory be to God. Thank you. Yes. Thank you so much. Ukira kira ri Kihenjo na Gathemba you as baby top mother hen. Yes. How is working with the two guys? First gucoke thutha ndambire ngirutana Gathaia Dennis ngiukiriria giti kiu gikingira ngoni na agikira kiratu gikimuiganira kiratu number 39. Yes. A shoe size number 39. Turarutana Kihenjo for 8 years. Na riu turacoka turarutana Mugaka General Gakogi githu ni kumenyera githweri kira murema along the way na riu twina king of gossip ndecire ni mukwenda mumuhost guko na he's doing quite a good job. So no jugire wajuri kiuria kiriko all there we don't go gira it's all about vibing mundu gitwo Kihenjo na Gathemba tha ici nitwamenya andu ni makorona andu mari na that gwitikira mwina mundu gitwo Kihenjo then all of a sudden mundu gitwo Gathemba aroka and the show has been killed andu acio erere renda ukorwo ugicokeria mundu gitwo Kihenjo ngatho for that time no twire memories iro ngiririkana then tukegwe mundu gitwo Gathemba. Kihenjo was a vibe. And then you know him, he's an old school, na of course muhahe wage shagi, and then because we are oria packaged as mundu mukuru muno, he could say anything on air. I want to thank him so much. Of course, I do miss him. He's my friend. We talk, we gossip. He's a top gossiper. Mushene. Oshona newe mother hinga riu oria riu utehithaga. He was a vibe. Na of course gutire co-hosting ikoragwo smooth. Nitungingirire show na tutirageithania no tugutheka twari kitha mugwanja tutikugeithania but 99% ni da enjoy the vibe yake na haria twanjirite ho I mean haria twanjaniririe we grew together. Koguo he was such a vibe and I will always thank him. So in terms of being a good co-host, he's A1. Yes. Moka he mundu gwitwo Gathemba. Yes. Oka andu mambiririe kugia na nganja kidogo. Matigiaga tondu no akimenya Kihenjo is an old school. Yes. And he's experienced. He's ne mundu ukoretwo with too much experience. But can I shock you? Yes. Ona riu kungiuka wa Kirumba ungi
kaundu keru ni kambaga kuregana nako taru ona kuga ta guku turi kana inywe mukianjiriria andu makoragwo but I believe in mentoring na mundu no kuheo time Gathemba really adjusted very well na araturaga ku creative araturaga ku swing presenter na actually nie no ni itareda muhe show kejo atari kuo Gathaia naingira nake Kata Saimo Gatonye utuko Kamlesh but apparently I say let me try him and maybe he got it right. Yes. Moments kore TikTok re video shani ko trend muno ndu wa challenges ile I think Gathemba otogo akiuga he is very young na ni mundu arahota gukorwo na mucene akamenya uria kurathire guku hena mucene muria haria mukahutia mundu ula feel ni kiarokire gucenjia thini wa show. You see he's digital and ni arahota gukorwo all over ni akuhota kwaria ndeto cia gicagi ni agukorwo urban. He's crazy. I would say he's a sick man. No na roshine nyaba kumurora ngona he's a sick man. So ni ara get right ne? Na of course majority ona ogirora toigera the live is so vigorous tondu andu ingine digital. So ni arahota gukorwo atapete that audience and he's doing good. I cannot complain. Thini wa show yanyu ri nituko na mundu etagwo ni Stacy the digital lady ni mukore na ni ugukinyirira Stacy ndare mundu no ni kumurera ndiramba kumurera ni ukore ndokibule thini wa limelight na show igakorwo very interesting mashabiki makamwenda. How did you decide to bring Stacy on the limelight? Ni ndaigira media ri ni twanyanyacirwo muno tutiaheirwo gutire mundu watu appreciate ri tondu mundu areciria ukwaria umuiye show yake kana avutwo ni undu ogwo da twikire so traumatized at one time I almost quitted, you know. Nini ndoigire gutire mundu ngaigira nake rera-ini kuma uria wothe wigiraga wa news kuma ona riria ndiraingira na Muthoni wa digital ningiraga Paul wa producer anybody ona we waigira ku ukiingira uguo ningukuhe nafasi ugeithanie tutiaheirwo that opportunity and I believe it's just for a season nigutura ku this exiting time koguo no nginya to mente we are not mentored koguo nikio wonaga they so passionate about ko mentor. She was so shy, you know, akaigua dareda online, agatweka, ara producing a show, ako haraso ni wakiruba because maybe they hash me on mic. I'm not the hash me on normal time. So she's just like my kid sister. So yeah, and she's doing quite well. That's good. Natodo odoga adu makwa makega mentorship. Takura digimo mareka journalism makakuwa goro. Ogira adu nini ate oleura mentor mudo gito Stacy. How would you tell young people who are doing media? Media is so good and it is so dangerous and it is so bad and it is so well paying. So you need to be very focused because if it gets to your head or in your brain, you're going to lose it. Tondu retwa ni rinene mathaa ni manini makuruta wira. It's mundu wothe tha icio naria maraingira content maratengerania na those articles nikio kuigua andu makiuga wakirumba so you have to be fast, very disciplined because you have all the time, you have all the opportunities. Ukiumira uguo mundu wothe arenda gukwira uka embassy bistro tonywe. I mean you have to be a bit very careful na makeria. I've not been there because I do the best. Toronejwe, there are people who can even do magic than I can. No, ekoreto by God's grace. I really pray every day, every moment, anytime. Kowo nendaga a lot of prayers. Now, of course, dedication. Now, of course, sacrifice. You have to sacrifice. You have all the time, but you have to sacrifice more so your discipline. Yep. Gukoro ore kabuni mwe miaka 16 ri working on Kamemere. How has been the industry? I've done a few years diary iretagwo Bahasha. Then I joined in 2010 in Kameme. That's about 14 years. It's a good place. Tunakaa tu anafanyia gava.
You can wear anything, do anything, no micromanagement. It's just a free world in a club. Unajua? And of course, my colleagues are so good. Is in my other life, I still want to be in Kameme. Itoreke gwire utungithikiriria show ya rege mundu gitoma ni Simon akata hau ni makuingirire na ikiroko ni yokire. I think Kameme it's one of the industry tuge carbon area do mareka journalism magenda guka because ni mutu onetie it's not it's not that serious. No, it's never that serious. You get serious and die. Then turenda gukinya miaka 70. So it's a free world. Free spirit anytime Kameme. Anytime Kameme. Yes. Ni hida ririkuwa na kinyoguo thiini wa industry ukoga otoko kwite I want to quit, which is that one moment oigwite kana ndanoga muno ko na kinya hindi ukoga kana ojabe kupose. Ndetigithitie. That was the worst thing I did. He niä ndatrendire ndingĩenda ithako ta rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngora mũnjigue Canada kana kũrĩa kũngĩ, but it was just to ũkĩigua wĩ top no kũigua wĩ oni. There was no big deal. How did you feel after rĩu macambĩki kũrĩa mauga no nginya ũcoke tondũ macambĩki ngwĩciria nĩ managenire mũno? Nĩ ndaiguire ngenete na ngĩkĩmenya nĩ manyendete, of course ana nĩ ndĩrĩ manyendete na ndacoka makĩnuma tũramenya nĩ ũgũcoka, ona ndiakorirwo ndahota kũnegotiate nyongererwo na 20 koguo nĩ ndacokirie ngatho mũno, but don't ever exit out of anger. Yeah, out of anger, you know. Na tukire ado, we get mad, we do so yeah, that was the worst. That was the worst. That's nice. Tugicoke rĩu tukiuma ciakure nĩ ũkoretwo no njuge nĩ nguonete thĩinĩ wa industry ya mũgithi mũno. You as a radio presenter nĩ njokete ngona rĩu nĩ wĩingĩrĩte mũgithi hanini. Mũgithi rĩ ũragũtwaranga atĩa? Actually ndirĩ ndenda mũgithi twambe twanjie hau. Aiya na nĩguo rĩu andũ gũkũ nyĩmbo cia Gĩkũyũ ndeheagwo nĩ gatonye for sure na ndatũrĩte hetwo nĩ kĩhenjo. Then turanjĩrĩria products cia gũthiaga on occasion, so ngĩciria can I introduce artist kũhingũra Quickmart, NCBA, Kavagara, name it. So yeah, that's how ndĩranjirie kwenda. Oh nice, ndecirehe stage ndarũgire tondũ ndĩrakĩrĩa posh babe, ndauma Kameme ndiaragia Gĩkũyũ. Ndĩrarĩa posh babe. It's not a bad thing. It's good. But ndithia mũgithi every Friday. Thiaga kũrĩa ndĩrarĩho. Na mũndũ yarĩuga ũgothiaga kũrĩa rĩngĩ mũndũ wĩtwa Waithaka thiaga tondũ nĩ makuonete mũno. How did you rita rĩa mbere rĩngĩ gũthikĩrĩria mũgithi wa Waithaka rĩ nĩgetha mũkorwo mũkĩrutithia na wĩra rĩ nĩkĩ wendire thĩinĩ wa ũini wa Waithaka? Actually ndiamũthikagĩrĩria. There's a friend of mine etagwo Jackie Wariri, nĩ ndĩmũgwetaga mũno. Aikara akĩnjĩraga he mwanake araina wega ngareka atĩ ndũkĩmũgerie show ciaku. The first time ndamuheire show haha ngĩigua aina ta mandathi. And I was like, oh Jesus, hell no. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa ũmwende? So I think ndainĩte mũthenya, so tũkĩmũ-introduce o kahora na ũguo ndĩrakwĩra patience. And you know he's a very difficult person to deal with. Koguo kahora I think rĩu akĩadapt gũkorwo atakũhinga maitho rĩu nĩ ahingũraga and I'm proud of him. He's doing a superb job. Yes. Tukoretwo tukiona mũgithi nake mũgithi rĩngĩ kambuni-inĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũtemete ikinya thĩinĩ wa industry yake rĩ kũrĩ rĩngĩ mwĩrwo rĩenda kũmenya atĩrĩrĩ which is the relationship you have you and Waithaka? Kana ũini? We are friends. Maybe we are gonna be friends with benefits. No, actually we are friends with benefits tondũ nĩ ndĩmũpromotagĩra wĩra wake nake akapromotera wakwa. Acio nĩo metagwo friends with benefits. Ti ũguo mũreciria. Na nĩ njũĩ makuga ha so what? Ngora mwĩrori wa Gĩkũyũ vibes gũkũ it's all about vibing na wake na atĩ mũndũ wĩtagwo baby top. Rĩu hena mũgithi maroya kamera matige gũkorwo me nonsense ciao. Meterere mũmemerekie wĩ gatũ aya nĩ ũhoro ũrĩa wĩho. Matige gwĩcirĩria maũndũ mau meciragĩra. Matige kũnjethera mũndũ kĩainya. No ningĩ njamba njũru no ngĩgĩtwarwo Mũrang'a. Ndaumire gĩcagi ndingĩcoka gĩcagi. Rĩu rĩ mũthenya wa Sunday rĩ twĩ haha handũ hetagwo Embassy Bristol na Waithaka nĩ akorwo akĩrekereria rwĩmbo rwerũ. I will be attending. What do you expect on that day?
Of course, nĩ nyonete the poster. Yes. Too many artists. Nĩ tũgakĩigua ndirĩ ndakorwo na opportunity ya kũigua aini maybe 3/4 acio me hau poster-inĩ rĩu tiga ta mũndũ ta Eddie kana Samido na Joyce and yeah, fun. Tũgeterere tũigue rũrĩa gũkĩruta tũkĩigue ũrĩa rũgũgĩthiĩ. Ndũrĩ na hit no ũkorwo rĩngĩ wĩna hit no ndũ Ndĩna hint hena ka video hena ka kĩrĩa kana karoyo igũrũ tũirĩtu tũrĩa tũnini tũtakũraga na tũranyua njohi mba-inĩ koguo rwakĩigua ndĩrĩ o mbere. Akoguo mũrori mũthenya wa Sunday haha handũ hetagwo Embassy Bristol mwena wa Thika Road ũka nĩgetha tũkorwo tũgĩ-support mũndũ gwĩtwo Waithaka na wakĩigua kinya Baby Top nĩ agakorwo kuo. Aya rĩu rĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩcokeria macambĩki aku ngatho kinya kothe nĩ ũkona macambĩki aingĩ mũno kũrĩa Qatar ndĩ kana etagwo Melissa kana etagwo ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho nĩ support ĩrĩa makoretwo magĩkũhe. Thank you, ndĩrenda kũmacokeria ngatho mũno na ndĩmahoyagĩra mũno na tiganĩo onawe tondũ nĩ ũrokire thĩinĩ wa media na karibu sana. Asante. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngagwĩka interview tiganĩo na nĩ andũ ega mũno nĩ andũ aritũ mũno waigua kĩrĩndĩ kĩarĩmire mutha they will frustrate you until rĩu mũrĩane ciongo nginya rĩu mũiguane. So I want to thank them for supporting me, following me, being there for me. They have been so supportive. So thank you so much and I love them so much. Tukĩrĩkĩrĩria rĩ mũndũ gwĩtwo Man Simon na Kata kũrĩ handũ araugĩte nĩ single mom agakiuga nĩwe ũmahĩngĩcaga akĩarĩria angĩkorwo ũtwĩre kana nĩ makana ndimwago tikaga koragwo rĩ single thikũ cigana ona harĩ ho hena kaũma kanini ta mũndũ wa thĩ. Koguo single lady have single women maikaria nĩ maikaragia Monday to Thursday ngameka chao see you on Monday honey. No, that's life. Thank you mũno mũndũ wĩtwo Baby Top na thank you mũno nĩ gũkorwo nĩ watuhe chance ya gũkorwo twĩ nawe gũkũ njorua ya kothi gũkũ Kikuyu vibes. Njorua ya kothi ya Kikuyu vibes we nowe ngũhe taitũ ĩyo acio angĩ maraiya mambe moke mandĩhe. So thank you so much. Na twacokia ngatho mũno na tũthiĩ na mbere na gũ support na ũngĩkaiguo nĩ ũrenda gũtũma kaũndũ kana ndũmĩrĩri we are ready. Oh yes, Kikuyu vibes all the time. Thank you so much. Ndũkĩnjĩrĩre andũ aya mehaha subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Vibes. Subscribe Kikuyu Vibes nĩ anake anini ũguo mwamona marerera na koguo subscribe follow na nĩ matũheaga. In fact I wake up in the morning ngaingĩra kũu ngacũthĩrĩria a few of you koguo thank you so much. Follow kijana. Thank you mũno ũcio auma Baby Top thĩinĩ wa kothi haha kĩretuga kothi na nĩ wakĩigua maũndũ mamwe mwĩciragia na Waithaka nĩ gũteithania nĩ ndĩa ngũrĩe na koguo rĩ thank you mũno na tũthiĩ na mbere na gũ-support mathaga maitũ arĩa akongetwo Karenjo wa Mbũgũ na gũkũ tugawia number 1 Kikuyu Entertainment Channel na mũthenya wa Sunday ndũgakĩriganĩrwo tũcemania haha mwena wa Thika Road handũ hetagwo Embassy Bristol tũkorwo tũgĩ-celebrate mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane na ningĩ tũgĩ-celebrate 1 year anniversary ya handũ haha tũtigĩcemania mũthenya ũcio. Thank you mũno.